Wega waku muthinjiri munene na muthinjiri uritha ni wa mwanya na ni wa kihoto na ni wa kwihokwo. Ndingihota gugucokeria wega waku mwathani rucini ruru rwa umuthi, no ni ndakuhoya utumage ngwende muno ona nguiguage. Ni wega Ngai ni tondu wa mahinda mangi baba warikia gutukinyaniria mwathani
hamwe na ndungata ciaku aria tukoragwo thiini wa kanitha wa rucini Mwathani, mahoya ma rucini mathaithana na atumia Mwathani, ngakwambararia na ngagutia ni tondu wi mwihokeku Mwathani, ngagukumia na ngakunenehia ni tondu wi mutheru Ngai, ngatia ritwa riaku ni tondu gutiri ritwa ringi tario Mwathani, ngagoca ritwa riaku tondu gutiri ritwa ringi ringigocwo muthamaki wa thayu. Hakwa ngaigua gukwenda muno Baba ona gukuigua muthamaki wa riri, tondu aria wendete na aria makwendaga Baba ni utwaranaga nao muthinjiri munene. Ngagucokeria ngatho na ngagutia ni tondu wa mweke uyu. Ndatia ritwa riaku muthinjiri mwega, ngihoya kiambiriria kiega rucini, ngihoya gitagati kiega rucini Mwathani, ngihoya wega waku na tha ciaku muthinjiri munene, kiugo ungiheana Baba tondu niwe waraga metha ukimenyaga ri-ini mariho muthinjiri mwega. Kirohotanirwo niwe Baba na giko kiumite kuri we Mwathani. Awa ni tondu we niwe uwi ciana ciaku kiria ibatarite rucini rwa umuthi. Ngatia ritwa riaku ni tondu ona rwimbo rungiinwo gikaro giki Mwathani. We Baba wiho nigetha araika aku matuinithie rwimbo ruru kigongona, tuine hamwe na ndungata ciaku muthinjiri munene aria marahukire nigetha makuigue na maguthikiririe kigongona kiama. Ona ihoyo ngihoyo gikaro-ini giki muthamaki, ndakwambararia muno Baba ni tondu ihoyo ngihoyo Ngai rirwetikirikana kuri we kigongona kia matu-ini, naguo wega waku uturi urigicagiria andu aku Mwathani, nacio ndungata ciaku muthamaki wa thayu uturi mekaga wega ni tondu wi Ngai. Ni thengio ni tondu wa hinya waku na umbi waku rucini ruru, ngakwambararia na ngagutia ni tondu wa wihokeku waku. Ngahoya tha cia ihinda riri Mwathani, ngahoya hoti wa ihinda riri Mwathani, ngahoya roho mutheru wa ihinda riri Mwathani, ona ngahoya hotani ihinda-ini riri Mwathani. Ngagwitikia Baba ati we niwe Ngai, niwe urambiriirie wira uyu Mwathani, na nowe uroka kuurikia kigongona. Ngagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, Amen. amen. Ndungata cia Ngai, ni kiroko kingi twaiguirwo tha ni Baba. Baba ni ari tha nyingi tondu acikinyagiria o uria enda. Ngatia Ngai ni tondu wa utugi wake na hinya wake. Ukiri mwega kuma kwirigana, ngehoka wi mwega nani ndi mwega kuma kwirigana, na mahinda mangi ni makinyio ni Ngai no tondu wa wendo wake, amakinyia no tondu wa tha ciake, na nikio tutangitigithiria kumugoca, kumwambararia, kumutia ona kumutugiria, wata gutuma atio, wata kwaririria uhoro wa uthamaki wake. Ni wega ni tondu Ngai ni atumenyereire kuma hindi ria twiriganite, wega wake ugatuigana, tha ciake igatuigana, na muthenya wa umuthi atukinyiriria wendo-ini wake rucini rweru. Ngai akurathime tugitwarana turi kariko kamwe. Ni wega ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya na ni muthenya wa magegania. Muthenya uyu tutiri twawona, muthenya uyu tutiri twaikara, no Ngai ni areka tuone na ni areka twambiririe kuikara. Na kwambiriria kuikara ni utugi wa Ngai na tha ciake nyingi gatagati-ini gaitu. We hau we ni uritwo ni hinya ni tondu wa maria utunganite namo wiki iyo. Ngai akurathime na akuhotanire tondu ni uhotanaga mbara guothe guothe. Tutwarane uigue kiugo kimwe tondu kiugo kimwe ni gituragia mundu muoyo. Na kuoguo karibu sana, ukiria murata mwire kanitha, tha cia kanitha ni ikinyire tha cia kanitha, eta murata tuthie twikariko kamwe. Ni hinda ringi nguruta uira wa kanua gakwa,
njuge nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ anjiguĩrĩire tha na agacoka kũnginyanĩria mahinda mangĩ nikĩo itangĩtigithĩria kumbũra ũhoro wa ũnene wake na ũhoti wake koguo Ngai akũrathime nawe nĩ njũĩ nĩ ũraruta wĩra waku ũkiugaga wĩ mũhonoku ũkiugaga ũrĩa ũngĩ nake akaruta akaiga niĩ ndirĩ mũhonoku no nĩ ndĩhonoka we nĩwe Ngai ena bata nawe arĩa mahonokete Ngai ena bata nao nĩgetha amatue itugĩ kana aruti a wĩra wake makũre aingĩ we ũtahonokete nĩ ũrabatarania mũno mũgũnda-inĩ wa baba wĩra nĩ mũingĩ aruti wĩra nĩ anini koguo Ngai akũrathime tũtwarane hamwe rũcinĩ rwerũ nĩ ngwĩhoya woe Biblia yaku tũtwarane twĩkarĩko kamwe tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 145 Psalms 145 Zaburi 145 ngwĩhoka nĩtũkinyĩte hau haleluya Thaburi nĩ 145 na nĩ ngũthoma nĩ ngũkũgoca ngũtũgĩrie mũraini wa mbere Ngai wakwa we mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩ ndĩrĩgathage nginya mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ngũkũgoca Ngai wakwa rĩtwa rĩaku ndĩkĩrĩgathage we mũthamaki rĩtwa rĩaku ndĩrĩgathage nginya mĩndĩ na mĩndĩ haleluya harĩa Ngai arĩ mũthamaki niho rĩtwa rĩake rĩgocagĩrwo na haha ndungata ya Ngai Daudi nĩ aria na aiga nĩ arĩgocaga Ngai na akamũtũgĩragia ona akamwĩta Ngai wake we wĩ hau hĩndĩ ĩrĩa ũreta Ngai ũmwĩtaga Ngai witũ kana ũmwĩtaga Ngai wakwa ũmwĩtaga atĩa ũmũtũgĩragia atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũramũhoya ũmũhoyaga atĩa ndungata ya Ngai nĩ atuonia arauga Ngai wakwa nĩ ũkũmwĩta baba tondũ nĩwe ithe witũ ithuothe nĩ ũkũmwĩta Jehova nĩ ũkũmwĩta marĩtwa mothe marĩa mathaka na nĩgetha ũtũre ũmũgocaga rĩ kũrĩ o ihoya mũndũ agĩaga narĩo tondũ thamaki-inĩ wa Ngai nĩ wa gũtũra tene na tene nĩ ũthamaki wĩ hinya wanageria kwenyenyio ndũngĩenyenyeka wanageria gũturũranio ndũngĩturũrĩka tondũ Ngai nĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu ona hĩndĩ ĩrĩa twanagaga ũũ na ũũ tũcokaga kũrĩkĩrĩria o harĩ Ngai tondũ ũteithio witũ umaga harĩ Ngai na kuoguo rĩ mũini wa rwĩmbo arainire na araina atĩa arĩ ta ihoya thĩinĩ wake araiga atĩrĩrĩ baba ndeithia gũtũra nyũmba-inĩ yaku menyerera mwĩhoko wakwa nĩwe Jesu ndeithĩrĩria gũtonya ũthamaki gũtonya bũrũri ũcio ũthamaki-inĩ ũcio harĩa wĩ mũthamaki haleluya gũteithio nĩ Ngai Ngai wakwa baba ndeithia gũtũra nyũmba-inĩ yaku menyerera tondũ mwĩhoko wakwa nĩwe nake Jesu andeithĩrĩrie gũtonya bũrũri-inĩ ũcio
uthamaki ne wa Ngai witu haria Ngai ariwe muthamaki. Haleluya. Nitwaigua uhoro wa muthamaki. Muthamaki uyu niwe muthamaki uria urangagiriria uthamaki wothe wa nduma, akarangiriria uthamaki wothe wa thi, na uthamaki wake ni uturaga utugirite o muno, na kuoguo ndingitigithiria kumwambararia na ndingitigithiria kumutugiria gikiro-ini kimwe na kingi. Gocaga Ngai no mutugiragie, wa mugoca na wa mutugiria ona wa mugatha, maundu no maricenjagia tondu no ari kumenyagirira, no ari kugitagira. Jesu no ari ukaga agaguteithiriria kuhitukira roho wake mutheru, agakunyita guoko, agakuonereria bururi-ini ucio kahota gukinya uthamaki-ini ucio haria Ngai e muthamaki. Na rucini ruru twina ugoci wa mwanya twi nyumba-ini ya Ngai, tondu uthamaki wa Ngai tuiguaga ati ni ukuhiriirie, na nima ni ukuhiriirie, na haria Ngai ari muthamaki hau niho agocagirwo. Nikio tutatigithagiria na tutatigithagiria kumwambararia na kumutia, kuroka rucini tene nyumba-ini yake, uthamaki-ini wake haria ari muthamaki, nake uthamaki wake netikiraga kuguuria thiini wa nyumba yake, tukahota gutuiria njira ciake, tukahota gutuiria njira ya uthamaki-ini uyu, tondu njira ya uthamaki-ini uyu ni tuma mundu agie na hinya na agie na uhoti, tondu we uthamaki-ini wa Ngai nduri kindu ungitigira. Gutire kirimo utangiambata, gutire ituhuhu utangitiria, gutire wara wa mucukani utangitiria, ni tondu wa gukorwo we uthamaki-ini wa Ngai. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 2, gutire muthenya itari kugathaga ngikumagie ritwa riaku nginya tene na tene. O muthenya gutire muthenya itari gukumagia ngocage ritwa riaku nginya tene na tene. Njira imwe ya gukumia Ngai kana kugathaga Ngai o muthenya ni kumwenda, na uguo uri murata wa Ngai. No ria ndi kana kiria ungiona wiriririe thiini wakwa, kana kiria ingiona ndiriririe thiini waku, gikoragwo kiumanite na wendo, kwenda Ngai. Maandiko ni matwiraga wega thiini wa Thama, thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani, enda Ngai na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe. Ni tondu wa kwenda Ngai, wa mwenda tondu Ngai ni wendo, na ni tuiguaga iguru ria mathani make uhoro wa wendo kana wendani niguo wohithanirie mathani maria mangi mothe. Ndingihota kana wendo ngihota kwenda Ngai angikorwo nginya mundu uria mwinake ndungihota kumwenda. We wambagiriria na we mwenyewe wiyende, na wona weyenda, tondu shaitani ni ari tucira tuingi ageraga agatuma wambie gwithura, wambie kuona totagiriire, ukaroraga andu aria angi kuria makinyite na kuria mari, ukambia kwimenaga na kwiira na gwithura. Weyende, gutire mundu uguka gukwenda utambite kwiyenda, na wona weyenda ni uriendaga kiria giguturagia muoyo, ukamenya ndi no njikarite ni tondu wa Ngai, ukamwenda makiria ma muno. Wa mwenda ni urionaga maundu maku makiagirira na magicenjia. Wenda Ngai nduri bataraga gutinda ukihuririo uhoro wa watho matu-ini maku. Wathomerwo watho umwe,
Roho Mutheru nake agakwaramiria mawatho macio nĩ tondũ wa kwenda Ngai tu, ũgatiga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũgekoraga ũreka maũndũ marĩa magĩrĩire. Naguo wagĩrĩru wa Ngai rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwĩkaga wendo wake, ũkamwenda, ũkamenya mũndũ ũcio ũngĩ ombĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa ũmbĩtwo, gũtiramakania differences iria ciĩho, gũtiramakania ũhoi ũrĩa arahoya, we ta atĩ ndũgatindanĩrĩre nake. Kũrĩ na ũrĩa ũtindanagĩrĩra na maũndũ, no arĩũka kũrĩhanĩria kiugo gĩake angĩkorwo ũrona ndarahunjia ũrĩa kwagĩrĩire kana ndaragera njĩra iria ciagĩrĩire. We wĩra waku nĩ kũhuha coro, kwanĩrĩra, o ta ũrĩa Ngai oigĩte ndagakirĩra Zayuni, egũtũũra anagĩrĩra Zayuni. Na kuoguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga maũndũ maku magĩrĩre, ona ũkĩonagwo nĩ gũthira ũrathira, ũkĩonagwo ndũrĩ bata na ndũrĩ kĩene, ũgatũmaga nginya andũ mendage gwĩtanio nawe, ũgatũmaga andũ nginya maiguage ona nĩ marakwenda, ona ngoro managũthinĩkania. Nĩ kwenda Ngai tu. Wenda Ngai akaria na thũ ciaku igakuona na njĩra ĩngĩ. Wenda Ngai arata aku magakuona na njĩra ĩngĩ, ũkamagucagĩrĩria nginya kwenda Ngai. Nĩ tondũ wa mwenda ũrĩtuaga matua mega na marũmu. Ndũrĩ hĩndĩ ũgathugunda mathugunda moru ũgĩthugundĩra mũndũ mũmbe nĩ Ngai tawe. Ndũrĩ hĩndĩ ũgeciria meciria moru ũgĩcirĩria mũndũ mũmbe tawe. We ngoro-inĩ yaku no gũtũgĩria ũrĩtũgĩragia Ngai. Thĩinĩ waku kũrĩinaga nyĩmbo cia ũgooci, thĩinĩ waku kũrĩrurumũkaga kĩrĩra kĩega kĩa gũtũgĩria Ngai, no tondũ wambĩrĩirie na kũmwenda. Rekei twende Ngai, andũ a Ngai. Nĩ twanona andũ na twanathoma thĩinĩ wa maandĩko ũrĩa manenda Ngai na kwenda kũu kwa Ngai. Ngai tondũ nĩwe mwene wendo na nĩwe mwene kĩambĩrĩria kĩa wendo, agatũma matũgĩre, akamahatũraga hatĩka-inĩ, akamatwaraga kũrĩa ekwenda, akarekagĩrĩria kiugo kĩa ũhonio gĩkamakinyĩrĩra. Na kuoguo reke twende Ngai nĩgetha tũhotage kũmwambararia na kũmũtũgĩria o mũthenya o mũthenya. Kiugo gĩtwĩraga wega, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo. Kuoguo ndingĩhota kwenda Ngai ira, ũmũthĩ wakinya njage kwenda Ngai. Nyanjie kuona tondũ nĩ atũmĩte ngorererwo nĩ maũndũ ma kũnguoyohia, kana agatũma ngorererwo nĩ nditi atĩ njuge ndikũmwenda, atĩ njuge ona niĩ ndigũtindanĩra nake onake ndaratindanĩra na niĩ. Reke twende Ngai o mũthenya tũmũtũgĩragie na tũmũgocage. Na tweka ũguo no tũrĩonaga ũhotani wa Ngai. Mbara ingĩ tũrigagwo iroagwo atĩa nĩ Ngai. Ngai aroaga mbara ingĩ tu no ũndũ wa kũmwenda. Ona ngiro ndũhotaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ũmwendaga no ũmwĩraga woi Mwathani ũngĩndeithĩrĩria no ngĩngitĩra. Nĩ nyendete gũtũũra nja-inĩ ciaku, nĩ nyendete gũkũtĩĩa, nĩ nyendete gũkwambararia, ũkamwenda makĩria. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na ndahiũhaga kũrakara, ndahana mũndũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 3, kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno, ũnene wake ndũngĩthuthurĩka. Mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ aririe na akiuga tũtingĩhota gũtuĩria Ngai, na kũneneha nĩ Jehova
unene wake ndũngĩthuthurĩka ona ndũngĩtuĩrĩka tondũ nĩ Ngai kĩhoti mũtheru wa Jakubu, Ngai wĩ kĩriga ũtatuĩrĩkaga ũrĩa ahana, atua nĩ kũhonokia mũndũ kana kũhotanĩra mũndũ, ndaroraga nĩ mairo cigana egũkinya agĩũka harĩwe, ndaroraga irĩma kana mĩkuru kana njũĩ kana maũru kana mathugunda marĩa ũrathugundĩrwo. Ngai okaga na ũhoti wake na hinya agagũhotanĩra na agagũteithia, ũgatuĩka kĩonereria kĩega gĩa gũtũma andũ aingĩ merirĩrie gũtungata Ngai ũyũ. Kwoguo reke twende Ngai na mĩoyo itũ yothe ona indo citũ ciothe, hamwe na bamĩrĩ citũ, ona ngiro bamĩrĩ citũ itirenda Ngai, reke tũmwende tũkĩrie gĩthimi. Haleluya. Ngwenda gũtũra ũrĩa we kwenda ndũre, ngwenda kũmwenda nginya wendo thire, nĩngũheana nginya ithire ingĩheana, ndingĩkĩria mwathi wakwa wendo. Haleluya. Tũmwende nginya wendo wa bamĩrĩ citũ, atĩ kwĩrirĩria gwakwa nĩ kũmwenda, ndĩmwende nginya wendo ũthire, heane nginya iria ingĩheana cithire, no ona ndeka macio mothe ndingĩkĩria mwathi wakwa wendo. Na kwoguo rekei twende Ngai na tũmũnenehagie, owe ũcio ũtathuthurĩkaga no tatuĩrĩkaga. Mũraini wa kana, we maũndũ marĩa waneka-rĩ, rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ, rũrumbũrĩre mawĩko macio maku ma ũhoti kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, tondũ nĩ tũiguaga na nĩ tũthomaga maandĩko maũndũ ma hinya na ma ũhoti marĩa Ngai aneka na anakinyanĩria, atĩ rũciaro no rumbũrĩre rũciaro rũu rũngĩ. Na nĩma tondũ andũ arĩa mendete Ngai matirĩ mahotwo nĩ mbara na matirĩ morwo nĩ mbara. We ũrenda kũrwo nĩ mbara, ũtũkie ũ? Ũrahoteka, ũtũkie ũ? Ũraga kũruta wĩra wa Ngai wĩna wendo mũingĩ, ũtũkie ũ? Ũtungataga Ngai tondũ nĩ ũrona andũ a gũtwarana nao mũthiĩ mwĩ kĩmumu? Ũtungataga Ngai tondũ nĩ ũrona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ aratungata Ngai? Enda Ngai nĩgetha ũhote kumbũrĩra rũciaro o rũciaro o rũciaro. Twathoma ũhoro wa rũciaro rwa Ngai, ũrĩa Ngai aneka maũndũ me hinya na me ũhoti ma kũgegania. Rũciaro rũu tũgĩthoma maũndũ mau ma ũhoti, tũgetigĩra Ngai makĩria na tũkamwenda makĩria. Namo maya matiũkaga nĩ tondũ wa kũringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera. Wende Ngai tu, o kwenda Ngai tu, ũgakora maũndũ maku nĩ magarũrũka na nĩ macenjia, ũgakora maũndũ maku nĩ magĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatano, nĩ gũtarania ndĩtaranagia ũtĩĩku waku, ũrĩa ũkaru waguo wĩ riri, o gwata mawĩko maku ũrĩa mema magegania. Gĩtĩo no tũgĩru nĩcio cio wĩ igũrũ, mũtwendi na wendo wa magegania, nĩgetha othe makumagie rĩtwa rĩake. Haleluya tene na
tene oteku waku uria ukaru waguo weriri ogwata mawiko maku uria mema magegania. Hallelujah. Itikira gutaranagia uhoro woteku wa Ngai. Witikire kumenya mawiko make maria mena riri uria mari magegania. Hau uri ukomete gitanda-ini kana hau mwethia-ini uri toria wakometwo ni ndungata ya Ngai riria aigaga arenda gukua tondu anabii othe ni makuite we nowe mutigaru. Ngai amwirire ndina angĩ 7,000 matari maturiria mbari ndu na kuoguo nawe gitanda-ini kiu ukomete ni uria wina uru muingi urarogeciria uria ukung'aurania kanitha muna kana muhunjia muna kana muthinjiri muna ndagacoke kuiguikana kana kuonekana ugithie miambato ira urambata no getha uhotomie mundu ndurambata nigetha Ngai agocwo kana akwiguũrĩrie urambata nigetha ukirie mundu. Ehera gatanda-ini kau wambia gutarania matarania ma Ngai na mawiko make ukaru wake no teku wake ni ire riri naguo riri wake ndungiciona wina meciria moru. Riri wa Ngai ndungigukuhiriria wina matarania mathuku. Riri wa Ngai ndungionekana wina mathugunda moru. Nawe ri ni ekunjitikia ni ekunyona kau kanitha aretia nako ari karora kage. Riri wa Ngai ndungionekanira kou kana kunaga andu aria angi thimo ukiagagia andu aria angi hinya no reita ati wi muhonoku. Urona mundu ukamunyira ugamutua menyeri ukaragia ndeto ciake njuru ona ugacoka ukaragia kiiguaga nigetha umutinangie umurage ngoro. Garuruka no cenjie tutaranagie uhoro wa uhoti wa Ngai uyu nigetha maitho maitu metikirio ni iguru kuonaga riri wa Ngai. Riri wa Ngai nduonagwo o uguo. Riri wa Ngai no teku wake no karu wake itionekaga o uguo. Riri wa Ngai wonekaga ni kwenda Ngai na kumucaragia tamanage maria mahitharu. Hallelujah. Na kuona andu aria angi ni mari bata we towe wina bata. Enda mundu uria ungi toria wiendete. Undu ucio kiandikwo watho-ini no kirwo. Ngai ni onete ni twiyendaga muno tugakorwo tutingionera andu aria angi rumu kana bathi ati undu wothe ni nie tigana na nie. Kwina andu angi marabatarania o kumariria tu wega. Weherie ngoro yo yaku njiru, weherie ngoro yo yaku thuku. Hallelujah. Na ni ukwambia kuona ukaru no teku gwatariri cia Ngai witu. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri maundu ma ituanda maria wikaga ri andu mariugaga uria me mahinya ona nie maundu maku no ng'anage uhoro wamo. Hallelujah. Uhoti wa Ngai no uhoro wa Ngai. Maundu maria Ngai ekaga makugegania maria mari ituanda ni kuri maundu makoragwo mari maituanda na maundu macio ma ituanda andu moigaga
we mena hinya muno, wena hinya muno we Ngai. Hallelujah. Hedere tuona maundu maria mari ituanda, ne toiguaga nda ciaiyura mai tukamaka ona tukarigirirwo ni weru kana ni uiru, ni itherero kana ni ruguru, ni nako tukurutia nako tukurora nako. No Ngai we hinya na ni ari uhoti, ni kava tungiririria kuganaga mawiko make, gwithina gutari, gwikieha gwigikeno, o ria kuri kwi muthenya kwi utuku, tururumukagie kirira giake thiini witu, na uguo noroguo ugutuma tukinyirire kuona riri wake. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri, maririkanaga uria wega waku uingihite, maheanage uhoro waguo, uthingu waku naguo gukunguya makiukunguyagie. Ndungihota kuheana uhoro wa Ngai, ndungihota kuririkanaga wega wa Ngai uria uingihite, ndungihota kuheana uhoro wa uthingu wa Ngai, ona ndungihota gukunguya Ngai utari na meciria mega. Meciria mega maheanagwo ni Ngai wa mabatara. Wenda Ngai ni uramuona, wenda tha ni uraciona. Hallelujah. Wenda Ngai haha umuthi, wenda muoyo we haha umuthi. Meciria maku maturaga meciranagiria uru, wageririe kurwa na meciria maku no waremirwo. Wenda meciria mega Ngai haha umuthi, wenda Ngai haha umuthi, wenda muoyo haha umuthi. Hallelujah. Eriririe Ngai akwehererie meciria mathuku. Tigaga kuona mundu uria ungi tari we thina waku, ati tiga ni uyu nie ni ingeikarite ona, o niwe ogiragia ngiekena na kina, tiga ni uyu ni ingihana ona, ukambia nginya tondu wina hinya na wina hoti ni ui kuhoya, ukambia kuhoya ukiugaga uyu ngumumunya tamiri, uyu ni ekunjitikia, mukumwetha mumwage, ngumuhoria takanyitira, uyu ngumuhuha ngumuhuha takefi mathugunda moru. Ririkanaga maundu ma Ngai maria aneka ukerurumukagia uhoro ucio. Tigana na mundu, reke matwarane na Ngai. Wombirwo we wiki, nani ndombirwo ndi wiki. Ngai andwagirira ndi wiki na akandeithia ndi wiki, na undu wa kwenda Ngai gwakwa gugatuma wendo ucio wakwa ugatuma ciana ciakwa igitirwo ni Ngai na imenyererwo. Wendo ucio nyendete Ngai naguo agiuka kurithia nginya itura riria ndirikariithio. Wendo ucio nyendete Ngai naguo ugatuma nginya kanitha wa Ngai ona ria matendete Ngai Ngai agiuka kugitira, kanitha wothe ukagitirwo. Rekei twende Ngai. Ibrahimu ni oririe Ngai riria Ngai augire ndingihitha ndungata yakwa uria njerekeire gwika bururi wa Sodom. Ngai akiuga ndingitikira kuhitha ndungata yakwa tondu nake endete Ngai akamwenda agakiria. Koguo hindi ria wenda Ngai nginya Ngai ndagakuhitha ndundu, na Ngai agakuhitha ndungata yake ndundu akaguuria maundu, tondu nioi ndungata ciake cingimwariria na iguaga. Nituthomaga maandiko na tukaigua hindi ria ndungata ya Ngai Musa erirwo ni Ngai ehera gatagati-ini ka andu aya ndimanine. Amuhoire na akimwira ni kwaraniria mararaniria ni tondu wa wendo.
wenda Ngai nĩ mũrĩ aranageria amwĩrire Ngai wanina andũ aya rĩ ndũrĩrĩ cikuga ndũrĩ ũhoti wamarutire bũrũri wa Misiri nĩgetha ũke ũmaninĩre werũ-inĩ no korwo nĩ anabii arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ korwo nĩ ndungata iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ ciũragagĩra andũ cioneki ikoragĩra andũ maũndũ mao matiendaga kuona ũndũ wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere mangĩaigire manine ona nĩguo wega wĩyũmbĩre andũ angĩ Ngai mũndũ wendete Ngai mũndũ wĩna Ngai ndendagĩra andũ arĩa angĩ maũru ũngĩkora Ngai akiuga nĩ ekũnina na ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩwe ũgũthũkagĩria maũndũ ũhoyaga Ngai ũkamwĩra Ngai thakame gũitĩka tĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca kaba ũngĩmũiguĩra tha ũmũtũrie muoyo rũciũ no agarũrũke haleluya kuoguo Ibrahimu oririe Ngai atĩrĩrĩ kũngĩkorwo itũũra rĩrĩ rĩna andũ 50 no ũrĩiguĩre tha Ngai akĩmwĩra magĩtwarana agĩkĩũria Ngai kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 10 itũũra rĩrĩ no ũrĩiguĩre tha akĩrwo gũgĩkorwo gũtiarĩ andũ 10 na ndungata ya Ngai nĩngĩahotire gũthiĩ na mbere torĩa twanathomerwo maandĩko marĩa maikia ma mĩguĩ mũndũ ũrĩa werirwo aikie mĩguĩ agĩikia o maita matatũ tu akĩnoga erirwo korwo nĩ waikia maita maingĩ ũguo noguo ngĩahotanĩrwo korwo nĩ athire na mbere na kwarĩria Ngai amwĩre 5 amwĩre 2 amwĩre 1 itũũra rĩu rĩtingĩang'aũranirio tondũ Loti na ciana ciake matiakinyĩte andũ 10 koguo na ithuĩ tũtikananoge hĩndĩ ĩrĩa wenda Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nake ũrĩa ũngĩ ende Ngai hĩndĩ ya kũng'aũranio gwakinya Ngai akĩarĩria ndungata yake tondũ ndahithaga ndungata ciake ndundu akĩũria kũngĩkorwo kwĩna andũ 10 mendete Ngai no wũiguĩre kanitha ũcio tha hakorwo wĩho nani ndĩho na ũrĩa ũngĩ eho tũkorwo tũkinyĩte namba ĩrĩa yagĩrĩire maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 8 Jehova nĩ muuma andũ ningĩ nĩ wa matha maingĩ ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũnene Jehova nĩ wa matha maingĩ korwo maũndũ marĩa twĩkaga me magigi mbere-inĩ ya Ngai atũrĩhagia kũringana na mawĩhia marĩa twĩkaga tũngĩang'aũranirio tene ona gũtingĩrĩ mũndũ ũngĩtũũraga no Jehova nĩ wa matha maingĩ na ndahiũhaga kũrakara haleluya na ena ũtugi mũnene ũtugi ũyũ mũnene ũrerwo Ngai enaguo rĩ nĩ wa gũtuga kĩ nĩ wa gũtuga ũ we nĩwe Ngai arenda gũgũtuga na ũtugi ũyũ wake mũnene koguo garũrũka ũcenjie mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩtaratwarana na ũthamaki wa Ngai ũrorererie Ngai na tha ciake na hinya wake tondũ matha make nĩ maingĩ ndahiũhaga kũrakara mũcokerere onongorwo nĩ ũrarekanĩtie maathani mũcokerere onongorwo nĩ ũratiganĩte na njĩra yake mũcokerere onongorwo nĩ ũrekĩte maũndũ ma gũtũma acambe cokerera Ngai ena matha maingĩ na ndahiũhaga kũrakara naguo ũtugi wake enaguo mũnene na kwoguo ihoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũtugi waku Ngai ũcio ũrauga wĩnaguo mũnene rĩ ũtũkinyĩrĩrie na ũndũ wa tha ciaku na kwenda gwaku nginyĩria wega waku Ngai nginyĩria wega waku ũguo nĩguo ndungata ya Ngai yahoyaga thĩinĩ wa maandĩko ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
o mundu rita riake ni athaithe Ngai na muhoe ate Ngai utugi waku ni munene nginyeria utugi waku noke nginyeria utugi waku Mwathani ndukariganirwo ati ndina aria mandoraga iguru ndukariganirwo ndina family Mwathani ndukariganirwo ndina itura njikaraga ndukariganirwo ndina kanitha ngoragwo na ndungata iria tutungataga nacio ithe witũ watha rũcinĩ rũrũ reke ũtugi waku ũcio mũnene ma ũtũkinyĩrĩre na ũtũkinyĩrĩre oma tũwone na tũtaũkĩrwo eke ndũrĩrĩ itige kũragia Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ ũrĩkũ tondũ we wĩ matu-inĩ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tiga gũkanareka tũthekererwo nĩ thũ cikinye handũ ha kũragia Ngai ũyũ ũhoyagwo nĩ ũrĩkũ tondũ ũtugi waku nĩ mũnene ma ũtugi waku nĩ mũnene kinyĩrĩria ndungata yaku ũtugi waku Bishop John Gĩthirĩ na nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere ũtugi waku mũtuge naguo bara ciake rũa nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũthamaki-inĩ ũyũ wĩ mũthamaki mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki ona ithuĩ tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki hotanĩra athuri tondũ wĩ mũthamaki hotanĩra atumia tondũ wĩ mũthamaki hotanĩra rũru rwaku nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũtugi waku mũnene ma ũkinyĩrĩrie o arĩa ũkwenda twerirĩria gũtugwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ũtugi ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ kũrĩ marahoya matugwo na ũgima wa mwĩrĩ ũtugi waku nĩ mũnene Mwathani kũrĩ marahoya matugwo na mĩciĩ ũtugi waku nĩ mũnene kũrĩ marahoya mĩciĩ yao ĩgĩe thayũ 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 ũtugi waku nĩ mũnene kũrĩ marahoya mahonio mĩrimũ ya mehia ũtugi waku nĩ mũnene Mwathani kinyĩrĩria andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩ marahoya nĩ makwendete na nĩ mendaga gũkũhunjia na gũkwaria manarigĩrĩrwo nĩ njĩra ya kwambĩrĩria ũtugi waku nĩ mũnene reke hagĩe na kĩambĩrĩria kĩega nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩrĩre njiarwa na njiarwa rũciaro o rũciaro rũrumbũranagĩre ũhoro wa ũhoti waku na ũnene waku Ngai wa ngai ciothe kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga nama atĩ tiga watũtigarĩirie matigari tũngĩhanaine na Sodom na Gomora nĩ tondũ wa matigari maku nĩkĩo tũkũrĩragĩra o rũcinĩ nĩkĩo tũkwambararagia o rũcinĩ nĩkĩo tũkũnenehagia o rũcinĩ tondũ ũtugi waku nĩ mũnene ithuĩ tũtiũĩ ũtugi waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa twĩ nao nyũmba-inĩ yaku ũtugi waku nĩ mũnene nĩguo twawĩrirĩria ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtugi ũcio nĩ ũgũtũkinyia haleluya haleluya ũtugi nĩ ũgũtũkinyia haleluya mũini wa rwĩmbo nĩ arainire na araina araiga atĩrĩrĩ ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ gĩtumumu ngĩhingũka maitho nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya
turome miaka Utugi waku kigogona kiama na kigogona kiama tuine ni utugi wa mwanya no utugi wa magegania ni utugi utomaga andu aku makinye kuria mendaga ona kuria meriragiria ni utugi utomaga andu aku makwende na mende kiugo giaku ni utugi utomaga uhoti waku utaukike na uguokage utugi waku ne wa mwanya na ne wa magegania ndungata ciaku ngai wa ngai ciothe ni mafatarite ni utugi waku watwira utugi waku ne munene muthinjiri mwega watwira utugi waku ne wa mwanya watwira utugi waku ne wa wenaguo tugagutia na tugakwambararia ni tondu kwihinde turari atumumu awani urekire wega uratuhingura maitho riri uretikiriria gutuhonokia kuri na aingi mahonoketio niwe no matire marona utugi waku twaguthaitha twikire korocine rwa umuthi utugi waku oyo munene ma ukinyererie uria urenda baba gutugwo ni utugi waku wewe muthamaki uthamaki ni oyo we muthamaki wewe hinya na we mutheru ngai utugi waku niguo turaniria rocine roro rwa umuthi otathwariga ikianiria ithima cia mai mega ithiini wa wero ndungata ciaku rocine rwa umuthi moete moko mao na iguru makianiria utugi waku we Jehova ngai waria mari muoyo wewe uiyuritwo ni tha wewe uiyuritwo ni utugi wewe uiyuritwo ni hinya wewe uiyuritwo ni hoti amondo kiria erireirie oroigua tondu ni woiguaga orohingia tondu ni ohingagia ororekereria utugi wa muthemba na muthemba
kanitha waku ukwenyiagiria makeria utugi waku niguo turahoya rucinde roro rwa umuthi tukiucaragiria tondu nitui Ngai wa ngai ciothe utugi waku watukinyirira nituriganaga mawiko maku nituriumburaga ũhoti waku niturienyenyagia irema kuringana na utugi waku nituritũrĩkagia kuria gutari na njĩra ona kuria gwatumumana Ngai nĩũrĩturaga njĩra kuria kwaga ũtheri utugi waku nĩũrĩgĩraga ũtheri o harĩa ũrĩ nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwakũgoca mũno Ngai ũtangĩrekereria utugi waku rĩ tũtingĩkũmenya tũtingĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũhana tũtingĩhota gũkwenda tũtingĩhota gũkwarĩrĩria tũtingĩhota gũgũthiĩra no rĩrĩ kĩgongona kĩama warekereria utugi athuri no mekũhotanĩrwo warekereria utugi atumia no mekũhotanĩrwo warekereria utugi mawĩra maitũ no mekũhotanĩrwo warekereria utugi anake no mekũhotanĩrwo warekereria utugi airĩtu no mekũhotanĩrwo warekereria utugi ciana cia tũhĩĩ cia tũirĩtu no ikũhotanĩrwo warekereria utugi bũrũri no ũkũhotanĩrwo tũranĩria utugi waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kiugo gĩatwĩra utugi nĩ mũnene utugi waku nĩ mũnene nĩguo tũranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuga arĩa arwaru kĩgongona kĩama marĩ mathibitarĩ marĩ manyũmba matuge nĩ tondũ utugi waku nĩ mũnene rũcinĩ rũrũ tuga atungati aku Ngai arĩa marokire gũthikĩrĩria rũcinĩ tene nĩ marenda utugi wa gũthi kwĩra andũ aku matuge tondũ utugi nĩ mũnene tuga andũ aku Ngai arĩa makinyĩte mũico rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ matuge nĩ tondũ wĩ Ngai na wona weka ũguo ngumo na ũgooci igũcokerere mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩama utugi wĩ moko-inĩ maku wathĩrĩrie o kũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai nĩkĩo twakwĩnyihĩria ona marĩa Ngai tũtanagweta wa mũthingu nĩ ũmoĩ marabatara utugi mũthĩnjĩri ndakũhoya ndĩnyihĩtie nĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thayũ tondũ arĩa makwĩnyihagĩria Ngai ndũmatigaga mũthĩnjĩri mwega arĩa menda gũkumbũra Ngai ndũmatiganagĩria hawa ndũrekaga mahobanĩrio nĩ maũru ndagũthaitha mũno ndĩ nyũmba-inĩ yaku hamwe na ndungata ciaku arĩa twĩnao kĩgongona kĩama tũgetĩkia na tũkerĩgĩrĩra atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ kumagia rĩu nginya mũthia wa mahinda utugi waku no ũgũkinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwerũ nĩ twakwambararia ona nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere na mahoya Ngai amũrathime. Mwathani ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩnenehia mũno mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtwarahũrire Jehova
nĩ tha ciaku tũiguĩrĩire mũthamaki, ona ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ nĩ gũtwarahũraga Ngai. Tũtingĩkĩhota gũkũrĩha mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, no ngatho ingĩhota gũgũcokeria kuma ngoro-inĩ yakwa Mwathani. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ tũkire mũthamaki, ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twaheo kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ wa tũgĩe na thayũ na tha nyingĩ mũthamaki iria tũiguĩrĩire. Ndagũhoya mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũkuonete ũtũmenyereire mũthamaki wiki ĩthirĩte Ngai, tũtiagĩte mahĩko tũngĩkũrahĩra mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova wamũrĩte Ngai. Ndakũhoya roho waku mũtheru acerege gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, tũgĩtia arĩa mũthamaki megũka kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. O mũndũ harĩa arĩ Jehova ũharĩrie ngoro yake, ũmũgitĩre agĩũka mũthamaki Ngai ũihũrĩtwo nĩ thayũ. O mũndũ wothe kĩrĩa kũhũthĩra korwo wĩ hamwe nake Ngai wakwa. Ndahoya mũthamaki nĩ tondũ wa athuri a gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, arĩa makoragwo merutĩire na wendo mũingĩ mũno mũthamaki, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, matongoragie na ũkamamenyerera Jehova. Ona atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamaneana na kũrĩ we Ngai, baba wa matu-inĩ nĩo itugĩ manyitagĩrĩra mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mahoya Jehova. Ndũkanareke tũnyihanyihĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twaranaga hamwe nao Jehova Ngai, tũrahoya mũthamaki gũkũrio kĩroho makĩria Ngai wakwa. Thengiũ mũthamaki nĩ kanya gaka watũheire Ngai, ngatĩka mũno mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ tondũ nĩwonie nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũkũraga kĩroho mũthamaki na gũkũmenya mũno makĩria Ngai. Kanya gaka gationekaga kũndũ kũingĩ Ngai, nĩguo tũrutĩrwo ho na tũthiĩ na mbere na kũmenya kiugo gĩaku Ngai. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na gũtũnyitĩrĩra guoya Mwathani, nĩ tondũ guoya nĩ iherithia. Ndakwarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki nĩ tondũ wanake na airĩtu Jehova arĩa matungataga gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa, marathimio harĩa marĩ mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ mbeũ nini Jehova Ngai, twaranaga hamwe nao mũthamaki, nĩ marabatara gũkũmenya mũno makĩria Ngai. Magitagĩre nĩ tondũ mũthamaki bũrũri ũyũ ũihũrĩtwo nĩ wĩiru mũthamaki na ũru mũthamaki wa mbeũ nini Ngai. Magitĩre mbeũ ya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoya nĩ tondũ wa ciana nini Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ iria ikoragwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ mũthamaki hingĩte cukuru mũthamaki, ona arĩa angĩ merekeire kũhinga Jehova. Magitĩre mũthamaki, twaranaga hamwe nao, mahumbagĩre na itu rĩa wega waku makiumagara Ngai. Ndũkareke ũru wothe ũkore ciana citũ Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa pastors arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, onao nĩ ndamaigĩra na ũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru Ngai, magĩgũtungata Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Reke magũtagate mũthamaki magwĩtigĩrĩte na mena wendo waku Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy ĩrĩa twĩnayo haha Ngai. Ndamũneana na kũrĩ we Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Angĩgagwĩta mũthamaki ndũkanamũhithĩre ũthiũ waku Ngai. Angĩgagũkaĩra mũthamaki ũkamũigua nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We nĩwe ũmũĩ mũthamaki makĩria ũrĩa tũmũĩ. Ngai wakwa mũririkane no mwĩke wega. Nĩ ndagũtĩa mũthamaki nĩ tondũ wa Archbishop witũ Mwathani, ndamũneana na kũrĩ we Jehova Ngai, nĩ tondũ wa wĩra mũritũ akoragwo naguo Ngai. Baba matu-inĩ aritũhĩrwo kamũhũthagĩria Ngai wakwa. Harĩa inama mũthamaki ngoro yake ũkamĩinamĩra Ngai wakwa. Ũkanamũhithĩria ũthiũ waku Ngai akũbatara. Thiĩ na mbere na kũmwĩka wega na kũmũririkana nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Mũthenya ũmũthĩ service ũmũthĩ ndamĩneana na kũrĩ we Ngai. Twetia presence yaku mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mekũingĩra manyihanyihĩirwo Jehova thiĩ na mbere na kũmonekanĩra. Arĩa megũka marĩ arwaru Jehova reke mamenye ho nĩ umanaga na kũrĩ we Ngai. Baba wa matu-inĩ nawe koguo ngumo na ũgocira gũcokerera. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ mũthamaki tũtangĩhota gũgũtarĩria. Ũtũgitĩrĩte mĩtino mũthamaki. O mũthenya tũraigua itua nda, no nĩ ũtũhithĩte thakame-inĩ ya Mũrungu Jesũ Kristo. Ithuĩ tũtiethira na tũtiehuka nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩa mũthamaki mwene hinya wothe. Service ya ũmũthĩ ndamĩtega na kũrĩ we Ngai. Nawe koguo ngumo na ũgocira gũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega, rekei tũthiĩ na mbere. Na Ngai nĩ aiguaga mahoya,
nĩ acokagia mahoya nĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu korwo ndacokagia ndungata ciake kuma kĩambĩrĩria kĩa ũmbi wake nginya ihinda rĩrĩ tũtingĩtindaga tũkĩhoya tondũ gũticokagio mahoya no Ngai nĩ acokagia mahoya koguo ngehoka nawe kĩrĩa wahoya Ngai nĩ akũhe tondũ mahoya maya nĩ ma ngwatanĩro ukahoya wĩ hau nani ngahoya ndĩ haha tukanyitanĩra tugakorwo tũrĩ na ngwatanĩro ĩmwe Ngai tũthiĩ na mbere maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa kenda Jehova rĩ nĩ ekaga andũ othe wega indo ciothe iria athondekire gũtirĩ atarĩ tha na kĩo Jehova nĩ ekaga andũ othe wega indo ciothe iria athondekire gũtirĩ kĩndũ atarĩ tha na kĩo na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa tũreruta wega-inĩ wa Ngai tũreruta tũkĩonaga ta Ngai atũthũire ta Ngai atarĩ na bata na ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrĩ namo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũkorereire no reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ Jehova gũtirĩ mũndũ atarĩ tha nake andũ othe kĩndũ kĩrĩa eyũmbĩire kana ethondekeire gũtirĩ atarĩ tha nakĩo kuoguo reke tũthingatanie na tha ici cia Ngai maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mawĩra macio maku mothe na mũririkane haha nĩ kwaria tũraria na Ngai nĩ kũhoya tũkĩmũcokagĩria ngatho agatuonagia ũrĩa tũrĩ mũhoyaga ririkana wega ciana cia arutwo a Jesu Kristo nĩ merire Jesu tuonie kũhoya nake akĩmera thĩinĩ wa Mathayo 6 mũriugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ akĩmera ũrĩa mariugaga ihoya rĩu koguo na ithuĩ no kũrutwo tũrarutwo kũhoya hĩndĩ ĩno tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ mawĩra macio maku mothe Jehova megũtũũra o magũcokagĩria ngatho nao andũ arĩa maiguaine nawe kũgatha no matũũre makũgathaga mawĩra macio mothe megũtũũra magũcokagĩria ngatho wĩra ũngĩcokia ngatho atĩa na ndũrĩ na kanua menya we wĩ wĩra wa moko ma Ngai niĩ ndĩ wĩra wa moko ma Ngai mawĩra maku mothe megũtũũra magũcokagĩria ngatho hagacoka hakerwo atĩa nao andũ arĩa maiguaine nawe kũgatha no matũũre makũgathaga umenye atĩ wĩ mũndũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai no gũtũũra ũcokagia ngatho o mũthenya toguo twarĩkia kũigua na tũgacoka tũkona atĩ andũ arĩa maiguaine kuoguo haha rũgoco rũtikaga thĩinĩ waku tondũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai ũgũtũũra ũcokagia ngatho na haha naho tondũ nĩ ũiguaine nake andũ arĩa maiguaine nawe kũgatha no matũũre makũgathaga koguo ũrĩcokagia ngatho tondũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai na nĩ ũrĩgathaga Ngai tondũ nĩ ũiguaine na Ngai koguo he kũgoca na kũgatha twĩrirĩrie gũkorwo twĩ maũndũ-inĩ macio merĩ ũhoro wa wĩra wa moko ma Ngai tũtũre tũgocaga Ngai ona kũgatha tũmũgathage mũraini wa 11 megũtũũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩ riri o magĩteretaga ũhoro wa ũrĩa we wĩna ũhoti haleluya
reke kanua gaku gatikagĩe ũndũ ũngĩ, ũndũ ũtarĩ na kĩguni. Teretaga ũhoro wa ũrĩa Ngai arĩ ũhoti, teretaga ndeto njega cia Ngai. Aranagĩriai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Tũgateretaga ũhoro wa Ngai. Maũndũ macio mangĩ matirĩ na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũtetĩkĩtie kana tũtahonokete, twamaragia na matirĩ kũndũ matũtwaraga. Macokaga gũtumĩrĩria o gũthũra andũ, gũtumĩrĩria kuona mahĩtia, tondũ ũngĩkorwo ndũratereta ndeto cia Ngai, ũrĩonaga kaũndũ kanini ũguo ũkona mahĩtia, na kuoguo nĩgetha twĩyeheranie na kuonagĩra andũ arĩa angĩ mahĩtia. Twatereta cia Ngai ũkamenyaga anjĩka ũguo nĩkĩ, ũkauga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ na gĩtũmi. Kuoguo rĩ, maũndũ mothe rĩ magakorwo matirĩ, ndũrĩ handũ ũkahatĩrĩrio gakona we ũiguaine na Ngai atĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũronera andũ arĩa angĩ mahĩtia. 12. Maũndũ macio maku ma ũhoti mamenyithagie ciana cia kĩrĩndĩ, o gwata ũthamaki waku, mamere ũrĩa ũkaru waguo wĩ riri. Haha tũtiratigithĩrio kwĩrwo ũhoro wa ũkaru wa Ngai ũrĩa wĩ riri, na kuoguo nĩ jukumu yakwa na jukumu yaku harĩa ũrĩ hau ũrĩ, tondũ nĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai. Tigaga kwĩenda ĩrĩra ũcio ũngĩ. Mwĩrehe handũ rũcinĩ, tũkorwo na kanitha ya rũcinĩ, na nĩ tũthomaga, nĩ tũhoyaga, nĩ twaranagĩria, nĩ tũinaga. Haleluya. Menyithagia ũcio ũngĩ, menyithia ciana cia kĩrĩndĩ, hunjia hau ũrĩ kiugo kĩu wakĩigua. Tiga gũtereta ndeto itarĩ na kĩguni, aragia kiugo kĩu, wĩrurumũkie kĩrĩra kĩa Ngai, cokera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa waheo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa waheo o mũthenya mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma Jumatatũ nginya Friday, kĩrĩa waheo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ o mũthenya. Tiga kwĩenda, wĩrurumũkagie na waranagĩrie na andũ arĩa angĩ. Ũthamaki waku, verse 13, nĩ ũrĩa wa tene na tene. Wathani waku rĩ ũtũũraga nginya njiarwa na njiarwa. Koguo ndũkae kũhenio nĩ mũndũ na ndũkaheneke. Wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũhetwo ũthamaki kwa kahinda. We ũtũũraga ũhana ta ũikarĩire gĩtĩ ũrũngiĩ, nĩ guoya ũrĩa wĩnaguo. Itoyo ũikaraga ũrũngiĩ, nĩ ũikaire thĩ na nĩ ũrũngiĩ, nĩ ihenya rĩa gũthiĩ kũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa tene na tene, ti wa kahinda. Ngai akũhonokagia nginya tene na tene, ndakũhonokagia kwa ihinda. Atĩ wathiĩ wakinya handũ hano ngoro rarĩ na indo ciathira, ndũngĩcoka kũhoya Ngai rĩngĩ. Ũthamaki wa Ngai na ũhonokio wa Ngai nĩ wa tene na tene, ti wa kahinda kanini. Verse 14. Ũthamaki waku nĩ ũrĩa wa tene na tene. Wathani waku rĩ ũtũũraga nginya njiarwa na njiarwa. Wathani wa Ngai wa gwathana thĩinĩ waku. Tugaga tũkaiga Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. No kwĩ hĩndĩ ũgwĩkora nĩ ũraiga Jesu nĩ mwathani, twerwo wathani wake nĩ wa nginya tene na tene, nawe ũgakora Jesu nĩ mwathani. Haleluya. Ũgĩcoka gũkora na ningĩ na mũndũ ũngĩ ambie kwaria mathĩ, ona nĩ ũrakĩiguire Ngai nĩ ũronire, na nĩ ugire Jesu nĩ mwathani. Ũkanjia rĩu ningĩ kwaria ndeto cia matũhũhũ itarĩ na kĩguni na itarĩ na kũrĩa irorete. Rekei twauga tondũ wathani wa Ngai twerwo nĩ wa nginya tene na tene, na ũkinyagĩria njiarwa na njiarwa. Koguo rĩrĩa Jesu akwamũra na areka ugage nĩ mwathani thĩinĩ waku, ndũnamũrwo kwa ihinda,
ati nigetha tutule tucokaga na thutha. Haleluya. Niguthie na mbere kihonoko kiria Ngai atuhonokirie nakio gitutware gitukinyie nginya uthamaki-ini wake. Verse 15. Jehova atiragirira aria othe mekwenda kugwa. Ni ukwenda kugwa? Ni ukwendaga kugwa? Ukwendaga kugwa niki mundu wa Ngai? Maundu mothe atakiri wotumaga maikare uria maikaraga memega. Akiri Ngai utumaga. Ngai ni atiragirira aria mekwenda kugwa. Koguo we hau na ni urabatara utiririri. Hoya Ngai na ni egukuhe. Ni egugutirira ndukae kugwa. Na akainamura aria othe mekonotete. Mundu angikonota ikoragwo ari njira imwe ya guconoka. Uinamaga ngoro, ukainama ngoro, gukaga ona ungiariria atia, ona ungiiguithia atia, nduri undu uiguaga, nduri undu wendaga kuinama ngoro. Acio Ngai ni amainamuraga. We hau na ni wikonotete ndungata ya Ngai. Arahuka hena kuinamurwo rucini rwa umuthi. Ngai ni arainamura na ngoro. Reke ngoro yaku etire. Inamuka uthie rugendo twatigia hanini. Haria tumite ni haraihu, haria tutigitie niho hanini. Wikire hinya mundu wa Ngai, tuthie turi kariko kamwe. Andu othe nowe maroragiriria, nawe ukamaheaga irio ciao ihinda riacio riakinya. Kiungano-ini giki atheru tuongana, metha ni njare ya mugate wa muoyo. Roho niwe mugai warigwo ni itho, ukuinuka utie na nduone githima. Niahete mugate Ngai ngoka maitho, toria heire atuto makinya ema. Mari rugendo-ini matiamumenyaga, no maria mugate makimumenya. Haleluya. Andu othe nowe maroragiriria, nawe ukamaheaga irio ciao ihinda riacio riakinya. Koguo ni kuri na irio ciaku, na Ngai ni aciheanaga ihinda riakinya. Nikio rucini rwa umuthi warahukire na warahurwo ni Ngai. Wathio uguo no taima na mubango ukihingurira radio waigua, kana TV waigua ni urenda kuigua ni atia waigua, tondu ihinda riaku ria kuheo irio ni riakinya. Koguo kiamukire wihunire, ndukae kuinuka hutie, ona ndukae kwaga kuona githima. Verse 15. Verse 15. Andu othe nowe maroragirie nayo kamaheaga irio ciao ihinda riacio riakinya. Ukumbaturagia guoko gwaku kiria giothe ki muoyo, ugakihunia kiria gikwenda. Koguo guoko kwa Ngai gwakumbatuka, kindu giothe kiria ki muoyo nikihunagio kiria gikwenda. Rucini rwa umuthi, tondu ciugo icio ni njokere thiini wa maandiko ma Johana, ati Ngai akumbaturagia guoko gwake akahunia thi wega wake, kindu giothe ki muoyo agakihunia kiria gikwenda. Wiririirie ki rucini rwa umuthi, Ngai ni akumbaturitie guoko gwake nigetha akuhunie, ahunie kindu giothe ki muoyo. Haha ni haku we, wiyoere o kiria ukwenda mbere-ini ya Ngai. Jehova ikiro-ini ciake ciothe no muthingu, maundu make mothe amekaga ona utugi. Ikiro ciothe ni gikiro kithi, ni gikiro ki iguru, ni gikiro tondu onawe ni uramenya na Roho Mutheru ni arakwariria agikwiraga ikiro-ini ciothe ni gikiro kiriku, gutire gikiro kimwe. Haleluya.
gutire gikiro kimwe Ngai atari muthingu. Ngai akorago muthingu ikiro-ine cio. We gikiro kiria urakero no ngoro ni gikiro kina uritu na kina nditi. Ati urona woi haha woi ni gutobora haha woi haha ndatobora no Ngai ikiro-ino ciothe Ngai ni muthingu. Maundu make mothe amekaga na utugi. Jehova ri aria othe mamukayagira akoragwo hakuhi nao. O aria othe mamukayagira ni kumwihoka na ma. Wa mwihoka na ma Jehova Ngai akoragwo hakuhi nawe. Wa mukaira ni aiguaga. Turi aira onawe ni njui muira. Wanakorwo ukinyite handu kona hau ndungikira ugakora ni wakirio ni Ngai. He hinya wa kuhotanira utoi hinya ucio kuria waima. Ndi muira woria Ngai ahotanagira andu ake na ikikiro kimwe na kingi njira imwe nengi mawira matangithira na ingigana kuma rucini nginya hwaini. Kuoguo arothe makayagira mamukayagira akoragwo hakuhi nao. Ni uramukaira muthenya wa umuthi wi hatikaini mukaire no egukuruta hatikaini iyo. Andu aria amwitigiri ni amekagira uria mekwenda ona ni aiguaga kiriro kiao akamahonokia. Haleluya. Wina witigiri wa Jehova rucini rwa umuthi. Aria mwitigiri ni amekagira uria mekwenda. Ni atia urenda mbere-ini ya Ngai. Metha-ini ino ya Ngai ni ki urenda. Ngai ni amekagira uria mekwenda ona ni aigua kiriro kiao akamahonokia. Kuoguo witigirite Ngai wa muririra ni akuigua na agakuhonokia. Tugacokia ngatho tondu turi aira. Twanaririra Ngai na agatuhonokia. Ndanaririra Ngai anahonokia. Ndanamuhoya uria ngwenda na anahingiria. Kuoguo ndi umwe muira wa uria ekaga. Onawe ndukanoge ni kumuhoya. Onawe ndukanoge ni kumuririra. Ngai ni aiguaga kiriro. Haleluya. Ndiraigua mundu araiga atiriri nie ndindaga ngirira hau ta mwana. Haleluya. We ndungirira no umenye kiriro Ngai ni akiguaga na ni ahonokanagia mundu akaigua kiriro. Ti kwenda mundu endaga kurira ni gwikora ekoraga akirira tondu hena hinya arakaira Ngai umuteithie no muhonokie. Ni maundu maingi muno makoragwo thiini wa muhuro uyu wa riua tumabataraga tukabatara hinya wa Ngai utunyite guoko utukirie hau hangi nigetha undu wa Ngai uiguo guothe undu wa Ngai ukinyanire utarani uria wa ma wonekane uhoti uria wa ma wonekane njira ya ma yonekane. Na nikio muthenya wa umuthi maandiko maraiga Jehova ri aria othe mamukayagira akoragwo hakuhi nao. O aria othe mamukayagira ni kumwihoka na ma. Kuoguo ni kumwihoka no mwihoke na ma. Ni mukamenya uhoro wa ma. Naguo uhoro wa ma ni ukamukura ukombo-ini. Mau ni maandiko thiini wa Johana. Kuoguo wihoke Ngai na ma na ni egukuhonokia. Verse 19. Andu aria mwitigiri ni amekagira uria mekwenda na ni aiguaga kiriro kiao akamahonokia. Jehova ni amenyagirira aria othe mamwenda nao aria othe aganu ni kunina akamanina. Kanua gakwa gegutura o gakumagia Jehova nao aria othe mena mwiri marogathaga ritwa riake riamure nginya mindi na mindi. Kanua gakwa gegutura kagathaga Jehova. Haleluya. Nigutuma kindu giothe githiini wakwa gikumagie Ngai
anake mugocage ningutuma wothe wina mwiri wa nyama ainamirire cia mutheru ningutuma kindu giothe githiini wakwa gikumagie Ngai anake mugocage ningutuma wothe wina mwiri wa nyama ainamirire cia mutheru. Kei tucokie ngatho. Twagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa wega waku. Twagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa hinya waku. Twagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa utugi waku. No wathie na mbere na gutuonia na gutumenyithia muthamaki wa thayo ati gukwihoka ti wira wa tuhu, gugutungata ti wira wa tuhu, ona gukwenda ti wira wa tuhu. Watwira ni woiguaga kiriro kia andu aria magwitigiraga. Watwira ni woiguaga makaya ma andu aria makwendete. Watwira ni umahonokagia kuma ikiro-ini ciothe muthinjiri mwega. Tugakena ni tondu waku Ngai wa ngai ciothe, tondu we niwe wambiriirie wira mwega thiini wa ngoro citu, na we norowe ukaga kurikiriria wira ucio Mwathani. Twakwambararia muno twi ngwataniro na ndungata ciaku ihoya ringi ihinda ringi Baba, ihinda-ini riri ria mathaithana kigongona kia matu-ini. Tuguthaithaga tondu wathaithwo ni uiguaga na ni uhingagia Mwathani. Tukuhoyaga tondu wahoywo ni ucokagia mahoya Mwathani. Tukuriragira tondu waririrwo ni uhonokagia andu aku. Tukunenehagia tondu wi munene gukira monene mothe. Tugutiaga tondu gitio na utiku imoko-ini maku. Tugucokagiria ngatho tondu niwe Ngai witu. Gutire na Ngai ungi wa gucokerio ngatho ni ithue. Tugagutia kigongona kia matu-ini ni kuria uturutite bururi-ini mumu muthinjiri mwega. Ni kuria uturutite Ngai ugatutigithukania muthinjiri mwega na andu aria mahoyaga mihianano na Ngai ng'eni. Tugacokia ngatho mbere-ini yaku kigongona kiama, tondu ona ithue ti wega twikite nigetha tukorwo tutiracirongoria, nigetha tukorwo tutiracihoya. Ici ni thano uyu ni utugi kigongona kiama, ugatutigithukania na hoi mihianano, ugatutigithukania na arogi na arogani, ugatutigithukania na andu aria marongoragia Ngai ng'eni, ugatutigithukania na aria Baba witu mahoyaga mihianano miacuhie. Tugagucokeria ngatho na tugakwambararia tondu we niwe Ngai uria mutheru muno, we niwe Ngai uria kihoti muno, we niwe Ngai uria wi hinya muno, we niwe uingiraga ona kuria urogi ukirite, ukauharagania wothe kigongona kiama, ukautua muhu, ukautua mututu Mwathani. Kou nikuo andu aingi manoherio muthamaki mwega. Jehova Ngai, kou nikuo ndungata ciaku cianoherio ni ahoi mihianano na agona araguri Mwathani. Ngakwambararia rucini ruru rwa umuthi tondu guoko gwaku ni kuri hinya muthamaki, kwi hinya wa kuhonokania muthamaki mwega, kwi hinya wa kunina mahinya mothe muthinjiri mwega. Kuri andu aku manaremwo ni kuma kigongona kiama rucini ruru rwa umuthi muthamaki wa thayo, twahoya utugi waku uhehenje mogo maya na moraguri maya. Tuokirira mogo maya na moraguri maya, tuhotithitio ni hinya waku rucini rweru, nigetha ugoyo na oraguri muthinjiri munene unyitite anake makaga kuona mbere, umatunyukithie kuma kuri mo tondu ni uri hinya muthamaki wa thayo,
ogoyo noragori onyitete iretu matunyokithania kuma kurema nĩ tondũ wĩ Ngai. Mogo na moragori mũthĩnjĩri mũnene marĩa mananyita ihumo cia andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩũkĩrĩra mogo maya na moragori maya marwagio hinya nĩ kiugo gĩaku, marwagio hinya nĩ wega waku, marogio hinya nĩ ũhoti waku, marotenderũka marotendera mahinya maya maronyitwo marohwo nĩ ũthamaki waku Ngai, maroninwo nĩ ũthamaki waku Ngai. Arĩa othe oho macetwo free Mwathani, arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ maroho mogo na ũragũri Ngai wa ngai ciothe matunyũkithio ũgo-inĩ ũyũ kĩgongona kĩama. Watwĩra arĩa makwendete na arĩa magwĩtigĩrĩte nĩ ũmahingagĩria ũrĩa mahoyaga Baba, ona nĩ ũmaheaga ũrĩa mendaga mũthamaki wa thayũ. Ndungata ciaku nyingĩ cianaremwo nĩ gũtungata nĩ tondũ wa ũrĩa matĩri mao manaragũrĩrio Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩkondo kĩgongona kĩama matĩri mothe maitĩirwo ũgo na ũragũri wĩkĩondo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tĩri ũyũ thahũke mũthĩnjĩri mũnene, andũ aku moimagare magũtũgĩragie, andũ aku makũgocage we Ngai wa ngai ciothe, andũ aku makwendage gũtarĩ gĩthimi mũthĩnjĩri, andũ aku makwambararagia gũtarĩ gĩthimi. Twarĩria maroho maya mogo na ũragũri nĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Oha ũrutagĩra wĩra mũthĩnjĩri mwega, ngĩkũma na ngĩkania mogo maya marekie matĩri marĩa manyitĩte andũ aku. Andũ aku nĩ marenda kuohoka, andũ aku Ngai nĩ marenda gũgũtungata, mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, mahotanĩre nĩ tondũ wĩ mũtheru. Arĩa manatakwo magũrũ mao makaimbio nĩ ũgo na ũragũri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndokĩrĩra ũgo ũyũ na ũragũri ũrekie magũrũ ma andũ aku maimagare magagũtungate, maimagare makwambatĩre kĩrĩma magagũtuĩria na magagũcarie, na nĩ megũkuona mũthĩnjĩri mũnene mogo maya mananyita andũ Ngai wa ngai ciothe o hamwe na ciana citũ Baba moimagara makagaga mawĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndokĩrĩra ũgo na ũragũri ũrĩa wanathĩrĩrio igũrũ rĩa ciana, cianake na ciairĩtu nĩgetha mage mawĩra, matunyũkithie tondũ wĩ tha, matunyũkithie tondũ wĩ Ngai, maturĩre njĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Akia mwaki waku Ngai mogo-inĩ mana moragũri-inĩ maya wĩonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, ũhotane nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa matarĩ mawĩra mũthĩnjĩri na nĩ magũkayagĩra na nĩ makũhoyaga mũthenya nĩ wa ũmũthĩ tondũ nĩ watwĩra ũtugi waku nĩ mũnene. Ingĩrĩra no tonye nyũmba ici ciogo na ũragũri mũthamaki marĩa maitĩirwo andũ aku Ngai wa ngai ciothe nĩ merirĩirie kumagara, nĩ merirĩirie gũgũtĩithia, nĩ merirĩirie gũkũgocithia, nĩ merirĩirie gũthiĩ na mbere nawe. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ watwĩra ũtugi waku nĩ mũnene na wendo waku nĩ mũnene Mwathani, twagũkaĩra twĩ kĩgongona-inĩ tondũ haha noho tũngĩgũkaĩra Ngai tũgitĩrĩtwo nĩ ũthamaki waku. Araika aku arĩa magitagĩra ndungata ciaku nĩgetha maroho ma kwĩrĩhĩria matigacoke mĩciĩ ya ndungata ciaku. Twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, twahoya kũhotanĩrwo nĩwe,
twokirira maroho ma ribĩnji mothe gũtirĩ roho wa ribĩnji ũgũkinya mũciĩ wakwa gũtirĩ roho wa ribĩnji ũgũkinyĩrĩra njiaro ciakwa gũtirĩ roho wa ribĩnji ũgũkinyĩrĩra arĩa makwendete gũtirĩ roho wa ribĩnji ũgũkinyĩrĩra ndungata yaku gũtirĩ roho wa ribĩnji ũgũkinyĩrĩra arĩa makwendete nĩtwaũkania na nĩtwaũkania tweta thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yũĩ kũgitĩra na kũrĩithia ĩtũgitĩre na ĩtũrĩithie ĩtũmenyerere rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũgĩkondo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na nene waku Ureke tũkũmenye makĩria weka ũndũ Ngai wa ngai ciothe kũrĩ mũndũ ũriugaga ndĩrarĩ muohe na rĩu nĩ njohokete kũhĩtũkĩra mahoya ma rũcinĩ ndĩrarĩ muohe na rĩu nĩ njohoretwo ndironaga na rĩu nĩ ndĩrona Ngai wa ngai ciothe maya mothe namo tũrabatara mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama na tha ciaku kĩgongona ũcikinyie kĩgongona-inĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩgetha ũhoti waku weke ũhoti mũtheru wa Jakubu ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ũtaũkagwo na wonekanage mahinda mothe mũthĩnjĩri mwega na matukũ mothe mũthĩnjĩri mwega agomane ambararia Ngai wa ngai ciothe maikĩrĩria ciana njohi maikĩrĩria athuri njohi nĩgetha merigwo matigakinyĩre mĩgũnda matigakinyĩre indo ciao we wĩ Ngai tondũ ũtũũraga wĩ Ngai ndakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa woe nĩ ũgonoragũri mũtinyithũkithanie naguo arĩa maikĩirio njohi nĩgetha Ngai wa ngai ciothe merigwo mage kwĩmenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩkondo mũthamaki ĩkondo kĩgongona ĩkondo mũrĩithi mwega ĩkondo Ngai wa ngai ciothe aciari matikomaga nĩ kũrĩra Ngai wa ngai ciothe makomaga magĩthitũkaga makĩũragia ta ũkoro ũcio nĩ ng'ania wakwa niwe woka kũninĩrwo na haha Ngai wa ngai ciothe we nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya na nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũreka tondũ nĩ wĩkaga Mwathani nĩ kũrĩ ũndũ ũreka ndũrekagia kiugo gĩaku tũhũ nĩ kũrĩ ũndũ ũreka na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka na nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte atĩ guoko gwaku gũkũ kwĩ hinya kwĩna hoti ona kwĩna hinya wa kũhotana ona wa kũrĩkia Ngai wa ngai ciothe maũndũ mothe marĩa mambĩrĩirio wega waku nĩ mũingĩ kĩgongona kĩama wega waku nĩ mũingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ reke ũyũ ũkorwo ũrĩ wĩra wa ndungata ciaku iria iriugaga gwitũ kwahanaga na nĩ gwatariĩ na ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũrathamaka twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndeithia ũgitĩre ũmenyerere irigĩra Ngai wakwa Baba ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na nĩgetha rũtikae kwĩhia nĩ mũndũ kĩndũ kana ũndũ ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ũgitĩre na ũrĩithie Ngai nĩ ndagũthaitha rũcinĩ nĩgetha mũthamaki wa thayũ wohore kĩrĩa ũrenda kuohora ũhotanĩre kĩrĩa ũrenda kũhotanĩra ũhunjie ũrĩa ũrenda ũhunjia waria ũrĩa ũrenda waria Ngai wa ngai ciothe guoko gwaku mũthĩnjĩri mwega gũkũtambũrũkĩtie kwa hinya kũruta wĩra waguo ũrĩa ũrenda ũrutwo nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ hoti ũngĩ ta waku ndaneana wĩra waku moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ waku
Ngai wera yora wa mbere iria tore moini wa rwimbo arainire arauga terere nyumbeno yaku akira na thina origiceirio nio agani nawe wakire ugwete kĩhooto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya thamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe nĩ ũrũme ona makiũka megaka na moru nganyita mega ngatoria moru nyunage maru ngaiga nĩ wega we mũthamaki tondũ we mũthamaki nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe tũrakũrĩrĩra na ndungata ciaku thĩinĩ wa hema yaku ya gĩtũngano thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũrĩithi mũnene gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũrĩithi mwega nyũmba ĩno yaku wakire na hinya ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhooto waragia kiugo gĩkahotana warũire mbara ĩ hinya athamaki othe magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma gũgĩgwĩtigĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtũrerirĩria Ngai wa ngai ciothe kwa ngoma gũgwĩtigĩra ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe nĩtũrakũrĩrĩra agondaragũri Ngai wa ngai ciothe makũgarũrũkĩre magũcokerere naguo hinya wogona woragũri ũrĩa ũnyitĩte andũ aku ũmatunyũkithania ũmũthĩ na kwambararia mũno na gũtĩa mũno na kwĩnyiĩria mũno ũgondaragũri ũrĩa wanagiria ũinjiri yaku ĩhunjia twaũkĩrĩra rĩu na ũndũ wa thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ ĩraitĩkire mũthenya barigici andũ aku matigũtũũra marĩraga kĩgongona kĩama andũ aku matigũtũũra mahingĩrĩirio njĩra nĩtwakwĩnyiĩria wĩtĩkĩra gwĩka ũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũhotaga mothe we kĩhoti wa mothe we nĩ ũhotaga mothe nĩtwakwambararia mũno nĩtwakwĩnyiĩria mũno nĩtwagũthathaiya mũno nĩtwakwenda mũno wewe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũgũtũũra tugaga ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakua tũgũtũũra tugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe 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 wĩra-inĩ waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe athuri-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe atumia-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe anake na airĩtu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe kĩhoti mũtheru wa Jakubu ambarara kwambarara tũgera gũtũgera wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai we Ngai mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo
twakwenyiheria twaneana ndungata yaku Bishop John Gethire moko-inĩ maku. Ũmũĩ na marĩtwa mũthĩnjĩri mwega, nĩ ũmũĩ Ngai wa ngai ciothe, mũgenderea na genderwo nĩgetha kuruma nĩ athire. Nĩ ũmũĩ kĩgongona kĩama, nawe ũmũrũgamagia na ũkamũhanda ona ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, na arahe moko make na igũrũ mbere-inĩ yaku, agĩkwĩra nĩ wega nĩ arĩa ũmũrutĩte, agĩkwĩra nĩ wega nĩ arĩa ũmũkinyĩtie, ona arĩa atigĩtie. Ngai no ũgwĩka ũndũ tondũ wĩ Ngai mũrĩithi, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, nĩgetha ingĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku, nĩgetha ingĩ mohorwo na mahotanĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndahitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndarĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Wewe mũthamaki ũthamaki-inĩ waku, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti, ũtũũraga tugaga wĩ Ngai kĩhoti, nĩ ma wĩ kĩhoti, tondũ ndũrĩ watiganĩria wĩra waku, nĩ ma nĩ ũhotaga, tondũ Ngai wa ngai ciothe, kũrĩa na mawĩira merũ mũthamaki, ũrathondekera andũ aku Ngai, ũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twagũtũũgĩria mũno, ona nĩ twakwambararia mũno, ona twagũcokeria ngatho mũno. Wothe ũkwĩrirĩirie Ngai, o ibataro rĩake ũrĩa rĩtariĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ĩgomana narĩo mũthĩnjĩri, gomana na ibataro rĩothe Ngai rĩa ũmwe mũthamaki, ũrĩa ũragũkaĩra, ũrĩa ũrakũrerera, ũrĩa ũrakũhoya, nawe ũtũũre wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Matukũ matarĩ mũthia nĩ twagũtũũgĩria, twakwĩnyihĩria, twagũcokeria ngatho, ona twakwambararia, twaiga ndwagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ndungata cia Ngai nĩ mũrire kwenda kwĩhoya, ona ngino mahoya nĩ ma atumia, twĩna andũ arĩa makinyire nyũmba-inĩ ya Ngai tene, twĩna Samueli na twĩna Kahũra, moke nĩgetha matũhingĩre ihoya rĩu, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio ũngĩ. Karibuni sana. Amen. Hallelujah. Tucokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe na ũhoti, twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambaria mũno nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ kũu matu-inĩ, na gũtirĩ ũngĩ Ngai tũngĩgoca. We nĩwe twendete, we nĩwe twambaragia Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai, thengiũ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai, tondũ we wĩ Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera Ngai mathaithana maya rũcinĩ maya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũũraga wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũnĩrĩria mũno Mwathani Ngai ithe witũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, thengiũ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani. We nĩwe tũgocaga gũkũ thĩ Ngai, nĩwe ũgocagwo kũu matu-inĩ Mwathani. We nĩwe ũthamakaga matu-inĩ Ngai, we nĩwe ũthamakaga gũkũ thĩ Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, tũrekere mehia maitũ Ngai, nĩgetha Mwathani tũkinyĩrĩre Ngai kĩgongona gĩaku, nĩgetha Mwathani ũtũiguĩre tha Ngai, nĩgetha tũhote gũgũthaitha Ngai, nĩgetha tũhote gũkũgoca Mwathani, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iguĩra atumia tha Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku, iguĩra athuri Ngai tha nĩ ũndũ wa ũnene na ũnene waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
anake na airetu maiguire tha mwathani airetu Jehova makinyerie wega waku anake makinyerie wega waku Ngai ciana nini cikinyerie wega waku Ngai kuria guothe mari mwathani aria me bũrũri-inĩ wa Kenya aria me mabũrũri-inĩ ma nanja mwathani maiguire tha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku maiguire tha Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku twĩra moko maku mwathani tũgũteithie na tũkũgocithie tũrute wĩra waku Ngai rĩtwa wa matuĩrĩ mahinda marĩa twĩhokeire Ngai rũciaro-inĩ rũrũ mwathani tũkumbũra na tuge Jesu nĩ mwathani tũtigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani nĩtũkumbũra mehia maitũ nĩtũkumbũra mawĩko maku nĩtũkwaria ũnene waku Ngai nĩtũkuga nĩ wagĩrĩire Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno mwathani rĩtwa rĩaku rĩambarara mũno mwathani thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Theophila Church mwathani Jehova Ngai twakĩrĩana moko-inĩ maku gĩtuge nĩ ũtugi wa magegania Ngai waiga wenu ũkumbatũragia guoko gwaku mwathani andũ aku makahũra mwathani kumbatũria mwathani guoko gwaku Ngai kĩgongona gĩaku kĩone wega waku athuri mone wega waku Ngai atumia mone wega waku Ngai anake mahũne mwathani airĩtu makinyĩrwo nĩ wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai kumbatũria guoko gwaku mwathani Ngai ciana ciothe cia kĩgongona gĩkĩ mwathani ikinyĩrwo nĩ iheo iria wathire gũtũtahĩra matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho rũciinĩ twakwambaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai tũririkane rũciinĩ tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai iguĩra tha Ngai ndungata na ngombo cia wĩra waku mwathani iguĩra tha Ngai Pastor Lucy Njoki mwathani ndamũrĩara moko-inĩ maku mũigue tha rũciinĩ rũrũ mũkinyĩrĩrie wega waku Ngai mũkinyĩrĩrie ũtugi waku mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũmwĩhokera mwathani Ngai ũtungata ũyũ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ũmuonete Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai mũteithie mũiguĩre tha mũrathime nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai ona atumia arĩa matungataga hamwe mwathani ndamarĩara moko-inĩ maku mwathani maiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku maiguĩre tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai ndagũcokeria ngatho ndakwambaria Ngai ndakũnenehia mwathani ndakũnenehia Jehova Jire mũthamaki wa thamaki we ũtũiguĩre rũciinĩ rũrũ Ngai thiĩ na mbere na gũtwĩka wega thiĩ na mbere na gũtũtuga na ũtugi wa matu-inĩ waiga nĩ ũkinyagĩria ndungata ciaku Ngai wega waku kinyĩrĩria ndungata yaku Bishop John Gĩthire wega waku mũkinyĩrĩrie ũtugi waku Ngai nĩ wĩra mwega Ngai ũmwĩhokeire nĩ wĩra mũritũ ũmwĩhokeire Ngai witũ Jehova nĩ mũrigo mũnene ũmũigĩire ciana-inĩ ciake mwathani Ngai witũ ndamwĩtĩria thayũ ndamwĩtĩria gĩkeno mwathani ndahoya mũhũthĩrie wĩra ũyũ Ngai ndahoya mwathani Ngai mũkinyĩrĩrie wega waku Ngai ũmũhe thayũ ũmũhe ũhotani waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmũrathime na ũmũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku na ũndũ wa ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho na twakwambaria mũno mwathani twakũhoya tu Ngai ũtũiguĩre tha ũiguĩre Ngai kĩgongona gĩa Theophila Church tha mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũgĩthurĩte kwĩgongona ciothe mwathani ũgakĩhokera ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma rĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno mwathani Jehova Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ũhete kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma mwathani nĩgetha tũgakinyĩra ũtugi waku Ngai nĩgetha tũgakinyĩra wega waku Ngai twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho na twakwambaria mũno mwathani na thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩaimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathĩndirio mũno kuoherwo mehia o ũrĩa tondũ wa niĩ Jesu narĩa kũreme ndũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we naka mahe inyuĩ
tene Adu arathimeno adu ake Tare umore muoyo ni amwedaga Onaige mwaku adaka Notiga aduri tueka iya Jesu tene adu arathimeno adu ake itare umore muoyo ni yamwedaga Onanige mwaku adaka mutiga Awa nituoka mbere yaku kwa kiroko kia muthi twagucokeria ngatho twagutia twakunenehia twakwambararia muno makiria ni wega ni tondu wa kiugo giaku ni wega ni tondu wa mathaithana uthaithanitwo thiini wa kigongona giki Ngai uratwirire gwaku gutire dustbin ya guikia mahoya mari atheru ni twagucokeria ngatho ni tondu wa utungata ucokete na thutha muthamaki wiriri kwambararia wambararitio thiini wa kigongona giki Ngai kogocwo ugocetwo thiini wa kigongona giki Ngai ni twoka tugucokeria ngatho na tugigutia Ngai riu ni wona kwagiriire muthamaki ututuranire hamwe na ndungata ciaku muthamaki wiriri na nigetha tugite guthaithana na tugite gukuhoya ni tondu wa tha ciaku no tugu waku Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugu waku muthamaki uri utukinyeirie kiroko kio muthi thengiu muthamaki ni undu wa gutwihokera platform ino ya kigongona giki Ngai thengiu ni tondu wa kwihokera Pastor Lucy na atumia thiini wa platform ino ya kigongona muthamaki wiriri thengiu muthamaki ni momagiriria ingi thengiu ni mahaturaga ingi baba thengiu ni mahutagia ngoro cia aria muthamaki moritwo ni hinya makagia na thayo ni twagucokeria ngatho ni tondu ratwirie kigongona ni uthingu no theru no horo wa mababa nacio ni urugamaga ugacitetera muthamaki ni tondu wa hinya waku no neno waku Ngai ni twagucokeria ngatho tugigutia kiroko kio muthi tugitikia wi hamwe na ithuĩ baba tugitikia muthamaki wi hamwe na andu aku na wi hamwe na kigongona giaku Ngai aria matwiroreire moritwo ni hinya muthamaki twamitirie hinya umite na kurwe baba aria matari na thayo muthamaki twamitirie thayo uria uheanagwo niwe Ngai aria matari na muthamaki ahorwaru muthamaki mahonie ni tondu wa tha ciaku baba kuhetukira kiugo kia kieretio thiini wa kigongona giki baba ri uratwirie kiugo kimwe ni gituragia mundu muoyo reke aya mature muoyo makinyite muico baba ona ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩtwo nĩ hinya mũthamaki tuongerere hinya nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega mũthamaki nĩ tondũ wa ũtugu waku baba uratwĩrire Jesu na arĩa akũre marĩ ndũgũmu mũno mũthama makĩria Ngai nĩ twagũcokeria ngatho twamenya wĩ mũrata witũ mũthamaki baba na ithuĩ twamenya tũrĩ arata aku mũthamaki wiriri ni twagucokeria ngatho ni tondu arata matire meka na uru ni guthimathia magitiranagirira thengio ni tondu wotiriri waku murata Jesu we ndungitutiga no andu no matutige muthamaki wiriri andu amakwĩroreire muthamaki manehoka andu baba na andu makamatiga no ni tugucokeria ngatho kiroko kio muthi tukimenya we murata mwega Jesu wo tatigaga mundu waku hatikaini wo tatigaga mundu waku wonje-ini muthamaki wiriri nikio twakwambararia na twagutia tukiga we Ngai makiria muthemba uria mwega gitsa kumaririkana na kumeka wega muthamaki na kumahe hinya baba na weka na uguo muthamaki ngumo no goci ni ciaku Ngai kiroko giki kia muthenya wa Sunday muthenya witagwo umuthi muthamaki waroka gutwarahura twina mihumu miega na ugima mwega wa mwiri Ngai riu ni tugukwambararia riu kwi muthenya muthamaki kamwira nduga ikinyanite gukinya baba weka na uguo muthamaki turathime na utwike wega baba hamwe na wonje witu muthamaki ndugatutuire na mahetia ututuire na tha ciaku cihuritwo ni nyingi muthamaki wiriri gitago tuhe hinya na gutuhe hoti muno makiria baba kiama giki wikite gia thayo gia kungania ndungata ciaku kiroko kio muthi baba twahoya uturio gikumuthite muthamaki wiriri ni tondu uratwirona kwina ihoru ni tukite guguthaitha baba kwana ko turitwo ni hinya twona korongoroti tucithukite baba no tutire twonoga ndi gugwita muthamaki baba na tugagucokeria ngatho ni tondu riothe twona gwita muthamaki Ngai ndwendaga kumenya uretirwo kuna ndwendaga kumenya uretirwo family iriku Ngai wanoka muthamaki na waneka maundu
manene thiĩ na mbere ona rĩu gũgĩtuĩka maũndũ mega baba thiĩ na mbere na kũrũmbũiya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai thiĩ na mbere na gũtirĩra ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta thiĩ na mbere na kũmahe hinya na ũhoti mũthamaki baba nĩ tondũ ũratwĩria na tũngiumia mbuĩ mũthamaki ndũkareke ndũgatũtiganĩrie baba tũtahunjĩirie andũ ũhoro mwega waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Ngai thiĩ na mbere na kũrathima ũtungata ũyũ baba thiĩ na mbere na kũrathima kĩgongona gĩkĩ Ngai thiĩ kũrathima andũ a mũthamaki matũthikĩrĩirie baba maĩkage wega na ũkameka wega na ũtugu waku mũthamaki na weka na ũguo mũthamaki rathima mũthuri wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai rathima mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba rathima mwanake na mũirĩtu ona ciana nĩ itwae kuma kana gũtonya nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai weka na ũguo gĩtũrathime na ũtwĩke wega baba tũgĩthiĩ gũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ baba rĩ twetia roho waku mũtheru arũe mũtwathia twathĩre ngoro ici citũ baba nĩgetha tũgũtuĩka gwĩka maũndũ tũtigeke maũndũ ma mũtugo Ngai no marĩa mothe tũngĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai rĩ gĩkorwo nĩwe wathanĩte baba gĩtũrathime na ũtwĩke wega mũthamaki Ngai nĩ tũgũgũtungatĩra mũthamaki baba nĩ tũgũkwambararia rĩu twĩna ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ rĩu twĩna nyamba ici njigũ mũthamaki nĩ tũgũkwambararia na weka na ũguo mũthamaki ona bũrũri tũtũmeanĩte guoko-inĩ gwaku Ngai utangĩũgitĩra ũtangĩũmenyerera mũthamaki baba rĩ aũmenyereri marutaga wĩra wa tũhũ gĩũke mũthamaki kona cia bũrũri inya mũthamaki ciumaga huho twaria tha ciaku na ũtugu waku na roho waku mũtheru mũthamaki reke athamake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai reke athamakĩre ona kĩgongona gĩothe kĩrahunjia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ihinda rĩrĩ mũmena Kristo atuĩkĩte wakwarahũka baba rĩ twatumia tũnua tuothe tũngĩũkĩra ndungata ciaku Ngai twatumia tũnua tuothe tũngĩũkĩra ũtungata waku baba tũraigua kona ciumaga huho no ndeto cia kĩgongona gĩaku Ngai cikiarĩrĩirio ndeto cia ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta twaregana na roho mũru ũngĩũka mũthamaki wa kwagĩra kiugo gĩkĩ bata nĩ tũreganĩte na roho wothe ũngĩũka wa kwagithia kiugo gĩkĩ kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki baba ũratwĩrire mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ Ngai ithuĩ tũrĩa tũrehete ngũ citũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai naguo mũtararĩko ndogo ũrĩa kuma mũthamaki gũkinyĩra baba rĩ ũgĩte gũtũrathima na gũtwĩka wega Ngai ũturithirie mbura ya kĩrathimo baba nĩ tondũ waturithiria mbura ya kĩrathimo baba rĩ nĩ kũreha ũrehagĩra bũrũri bũthi mũthamaki mĩhuko itũ nĩ kwagĩra mũthamaki Ngai mbura ya kĩrathimo biacara citũ nĩ kwagĩrĩra Ngai na weka na ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai gĩtũrathime na ũtwĩke wega mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata baba tũgĩthiĩ na mbere na gũkũgoca mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia ona tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtĩithia nĩ twagũcokeria ngatho twagũtia tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega thiĩ na mbere na gũtũririkana mũthamaki thiĩ na mbere na gũtwĩka wega baba na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ twana twacokia ngatho amen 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 thank you amen nĩ wega Ngai amũrathime mũno Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona gwathĩka mũrĩ athuri mũke mũtũhingĩre ihoya nĩ kĩama Ngai amwĩke maũndũ mega ndungata cia Ngai nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa mahinda matirĩ mwena witũ nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩkagĩrĩria nĩ ũkenaga wĩ hau nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũgĩthiĩ na mbere mĩgambo ĩno ĩgĩgũkinyĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire oi a mbica makĩoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩngĩ tũrute indo citũ iria twĩyendagĩra nĩgetha ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere na gũgũkinyĩrĩra nĩ tũkwandĩkĩrwo namba cia account number na namba cia thimũ iria ũngĩikia kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo kĩa maĩ kĩa thitima kĩa mũgambo ĩno ĩgũkinyĩrĩre wega na Ngai no ĩgũkũrathima na kĩndũ kĩu kĩamũkĩrĩtwo na ngatho arĩa tũrĩ kanitha nĩ tũgũikia ithandũkũ-inĩ Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya aku Mwathani makwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi matiguaga thĩna makĩruta indo ciao Mwathani ndamaneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ
umathondekagire maundu mao ona ithuĩ tũthondekagire maundu maitũ nĩgetha tũtwaranage tũrĩ karĩko kamwe. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ monekanire no mahũtanĩre no makũmĩre cianangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Nĩ twakena nĩwe, nĩ tũĩ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Ndĩrahe mahinda nĩ tũgũtambũraga, ona rĩu no tũragũtambũra onokorwo tũtirakũgweta rĩtwa. Wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ Nyĩrĩ, wĩ Laikipia, wĩ kũndũ guothe kũrĩa ũrĩ, nĩ tũĩ nĩ tũiguĩkaga kũndũ kũnene na no tũcokaga gũkĩigua maciaro ma wĩra ũcio. Rekei Ngai atũkinyanĩrie tũkonana mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio. Arĩa marĩ kũraihu makĩharĩrĩria mathiĩ kanitha, arĩa marĩ gũkuhĩ makĩharĩrĩria moke tũnyitanĩre hamwe. Karibuni sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. Ndirariganĩrwo nĩ gũkũririkania mahoya ma Friday mweri 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ. Nĩ ũgoka wĩ mũnyite ũgeni. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria